Thaa 7 nginya thaa 8 cia ũtukũ nĩguo ĩroka gũkũ Juja Farm, na ũngĩona ĩgĩcoka kwa mũndũ thabarĩ igĩrĩ nĩ mĩkora ĩtarĩ na guoya, tondũ nĩ marakorwo na mĩcinga. Aikari a Juja Farm gũkaĩra thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri mwena ũcio kumana na mĩkora ĩrĩa ĩramaiya na kũnyita airĩtu na atumia kĩa hinya mwena ũcio. Beyond 16th of September 2019, if this matter is not resolved, we have resolved here that we are going to, we will have no option but to shut down all the counties. Kanjũ ya magavana kuga nĩ makarũgamia mĩhang'o yothe ya makaunti angĩkorwo matigũkorwo mamũkĩrĩte mbeca gũgĩkinyanĩria tarĩki 16 mweri ũkĩte. Na aikari a itũũra rĩa Kabuta kaunti-inĩ ya Murang'a gwĩteithĩria gĩthaka-inĩ nĩ wagi wa cioro mburoti-inĩ cia Kabuta.